City Market thoko ĩrĩa yũĩkaine makĩria na wendia wa nyama Nairobi thĩinĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku rũhonge rwa NMS nĩ rwambĩkire mĩhang'o ya kũmĩtheria na hĩndĩ ĩno gũkĩoneka kĩndũ kĩrahenia na thutha wa gũtuĩka gũtiatheririo wega gũgĩcokerwo rĩngĩ na haha nĩho kuonekire mĩcongo ĩrĩ mĩraihu ĩcoretwo rũri rwa mũtharaba. Nĩ tuonire ũndũ ti ũndũ wa kawaida, tũtirĩ tuona mũtharaba wĩ gatagatĩ ka nyũmba, tũtirĩ tuona mũtharaba wĩ gatagatĩ ka any building, no ũyũ warĩ gatagatĩ ka at the middle of our market na wari nyumba thĩinĩ. Rĩu nĩho twarigirwo nĩkĩ. Mĩcongo ĩno rĩu nĩ humbĩrĩtwo na ĩrathiĩ na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani kũrĩ aruti wĩra a gũkũ, na haha tũgakorera ndereti hiũ ya njamba irageria gũthathaũra nĩkĩ kĩngĩkorwo mĩcongo-inĩ ĩyo. Wenye walikuwa wanajenga hii soko walikuwa kabila gani? Hawakuwa Christians? Italiano they were Christians. Walikuwa British. Hii kitu kikubwa ilijengwa na British ama Italians. Hii kitu na mbona mna insist ni Britons walitengeneza? Hii si British. Si British, imeandikwa kwa historia ya soko. Mimi am sure. The reason why kitu na kuagemewekwa ni hizo mawe mingi. Ndio mtu asinterfere ingie ndani. It's true. Kwa ndani kuna nini? Maji mingi. Kwa hivyo maji ndio wanafunika hivyo? Ndio. Isibomoke, unajua? Kwani tuko na maji gapi hapa nje? Ni maji gapi? Maji ni mingi. Wapi? Sasa hiyo ndio wana protect. Mĩcongo ĩno nĩyo ĩtũtwarĩte nginyagia nyũmba-inĩ ya monanio ma indo cia kĩririkano nĩkuo museum, kũrĩa ataramu a gũkũ mateng'erire gũthuthuria mahiga macio na rĩu marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmathuthuria makĩria nũ wamakire na ndũmĩrĩri yamo nĩkĩ na nĩkĩ kĩngĩkorwo ho thĩinĩ. Officers aitũ rĩ marora na mageria kũnjũria hau mone nĩkĩ kĩu rĩ, tukiona kumbe ona mũtharaba ũcio ũroneka thĩ waguo hena another structure yakitwo ona ihiga na cuma, koguo no tũrathi na mbere na kuonjoria na kurora nĩkĩ kĩahota gũkorwo kĩ hau kana nĩkĩ kirakĩtwo hau. Mĩaka-inĩ ya 30 nĩguo City Market yakirwo na kũrecirĩrio kwaya gũkorwo andũ arĩa marutaga wĩra wa gwaka reri makĩhũthĩra nyũmba ĩyo nĩo makire mĩcongo ĩyo ĩrĩ njĩra ya gũthika indo imwe iria mahũthagĩra no ti mĩtharaba ya tufuri kana indo iria irecirĩrio. Hata ukiangalia zile cemeteries ambazo tuko nazo kwa hivi sasa za hizo muda, majengo ya cemetery haikuwa na msalaba kubwa kama ile. Msalaba yake ni kidogo na iko na tofauti sana na hii sehemu ambayo tumepata kwa City Market. Hatujakuwa colonized na nini? Lakini tena hata hii shape ukiangalia ni Catholic. Kwani redi ilitengenezwa na kina nani? Hata hii shape ukiangalia. Unajua British they only colonized. Mambo ya ujenzi hakuna kitu walijenga. Ni kweli. Kiora aroiga nĩ kũrĩ mũcongo ũngĩ ta ũyũ bũrũri-inĩ wa Ngeretha na ũguo mategwĩcirĩria mũno nũ wakire nĩ mambĩrĩirie kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano nĩguo kũrora kana arĩa makire ũcio no mangĩkorwo matigire maka ĩno. Kwa sababu hiyo iko London ilijengwa 4 years kabla ya hii ya City Market, so ndio tuko na hakika tunaweza pata hao wataalamu au tunaweza pata information hata kwa British Museum tukajua kwa hakika vile hili jengo lilijengwa. Andũ arĩa makaga mahiga mena ndũmĩrĩri matigaga mekĩra kĩndũ tako-inĩ nĩguo kana kũrĩkana kana nĩo makire, no ũthuthuria-inĩ wa rũhonge rwa museum matinona kĩndũ gĩa gũkũrana nũ wakire mĩcongo ĩyo. Kuko na utafiti mwingine unaonyesha kwamba wataalamu wakijenga jengo lolote wakati ule walikuwa labda wanaacha a mark kuonyesha hao ndio walijenga hilo jengo, lakini hizo marks zilikuwa kama coins o vitu vidogo ambao walikuwa nachimbia chini. Kama ukienda State House tunaambiwa kuko na coins ziliwekwa kule chini ya State House kuonyesha wale wataalamu walijenga hilo jengo, lakini kwa hivi sasa ile hatuwezi sema ni kitu ambacho mtaalamu aliweka. No tondũ nĩ maroigi nĩ makũhũthĩra macini cia gũka kũrora na thĩ nĩkĩ kĩhoĩ, macini icio ciarwa nĩ cikahota kũheana the right information. Rĩu wona ndũmĩrĩri ya mĩcongo ĩno ciamenyeka ĩgũtuĩka ta kĩririkano na ũthaka wa bũrũri, mĩhang'o ya wonjoria nayo no ĩgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.